Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Koilel kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, President William Ruto ekinyĩtie kũnyita itemi ithurano-inĩ cia kĩama kĩa UDA. Arĩ kĩonereria kũrĩ amemba angĩ kuona nĩwe mũtongoria wa kĩama. President oigĩte ithurano ici iria itabanĩtio kaunti-inĩ 20 iria iratigarĩte nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa kĩama kĩhĩmbĩirie andũ othe kuma anini nginya anene honge-inĩ ciothe. Kwa sababu tunataka chama iwe inahusisha jamii yote, kutoka wazee, kina mama, vijana, PWDs, wafanyabiashara, professionals, wakulima na kila mtu. Na mimi nimefurahi ya kwamba watu wengi wamejitolea, sio hapa peke yake. President oigĩte maabithaa 20 arĩa macagũrĩtwo ceceni-inĩ ya ũikia wa kura nĩ mekũnyita itemi inene harĩ gũcokanĩrĩria amemba othe mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Wale tunawachagua leo ni watu wa muhimu sana, sijui kama mnajua hivyo. Wao ndio watatusaidia sasa, watapanga wanachama huku kwa ground, alafu ndio tutakuja tuangalie ile kazi tumefanya in the last 5 years, alafu sasa tupange vile tutaelekea uchaguzi na vile sera yetu itakuwa tukielekea kwa uchaguzi. Ruto atarĩirie bata wa ciama cia kĩũteti mwathanĩre-inĩ wa bũrũri, akiuga kĩama nĩkĩo injini ya mĩbango ya gũtwarithia bũrũri na mbere. Na ile sera chama inatengeneza ndio inatumiwa kuendesha serikali. So chama ndio inaendesha serikali, kwa sababu ile mpango ya bottom up tulianza hapa mashinani na watu wa chama. Akĩgathĩrĩria kĩama kĩa UDA, President oigĩte nĩkĩo kĩarĩire mũthingi wa maũndũ marĩa erĩire a Kenya hĩndĩ ya kambĩini, marĩa aroiga thirikari yake ĩthiĩte na mbere na kũhingia. Mambo ya CBC tumesimamia vizuri, mambo ya uchumi ya Kenya ambayo ilikuwa karibu ipotee, sasa iko stable, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba yale mambo tulikubaliana na nyinyi, tushughulikie wakulima, tushughulikie wananchi. Hĩndĩ o ĩyo, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Cecily Mbarire, ũrĩa nĩwe gavana wa kaunti ya Embu, nĩ agathĩrĩirie mũtabanĩrie wa ithurano ici, akiuga gũtiuma na mweke o wothe wa ũici. Na tũrathurana secret ballot, but nĩ digital, digital kuonania wathurana no kũvivinya tablet uthure mundu uria urenda ikinathiĩ straight gwĩ kĩama, koguo na gũtingĩa. Mbarire oigĩte UDA gĩthiĩte na mbere kũhĩmbĩrio bũrũri wothe, makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kũrĩa oigĩte UDA gĩthiĩte na mbere kũnyitia mĩri. Kĩama kĩa UDA gĩtingĩkua Mount Kenya, korwo nĩ gĩakuire kinde tũtingĩacindirwe Mbere North. Umuthi andu aya othe mayaba maukite kuvanga kuvanga raini mathure officials ao mangiauma kwaga korwo twi akuo. Riu nĩrĩo UDA kũgĩa vinya kwĩ mbere. Mbarire ahithũrĩtie ona wamũrani wa ahũranĩri iturwa-inĩ cia MCA wa Muminji na Evurore ithurano-inĩ nini iria igatabanio mweri-inĩ ũkĩte ũtabanirio ithurano-inĩ ici. Cia arĩa makarũgama na kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa by election ya Evurore na ya Muminji, tutia vingu polling station, koguo tutingĩmenya nũ ũrĩkũ wacinda, but twĩna candidates 11, ana kuma Muminji na 7 kuma Evurore. Tumekataa kura isipigwe, tumekataa kura isipigwe. Hamwe na ũguo, Mbarire nĩ akomithĩtie ngahĩha iria ciĩyumĩririe mwena wa Kakamega hĩndĩ ya ithurano ici, akiuga ciumanĩte na ũcindani mũnene ithurano-inĩ, ĩndĩ gũtiuma na ũthũkangia o wothe wa indo kana mũndũ ũgurarĩtio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.